Ndigiriri cia thabarĩ ya andũ 19 arĩa marakuĩtwo nĩ matatũ ĩno ya kambuni ya Naikana irathatĩire gatagatĩ-inĩ ka Mariri na macemanĩrio ma barabara ya Katumani kaunti-inĩ ya Machakos, harĩa ngari ĩno ĩragũthanire kĩongo gwa kĩongo na mbathi ya Tahimid yumĩte Mombatha yerekeire Nairobi. Hathara ya mutino ũyũ ĩgĩcũngĩrĩria andũ 6 gũkua hau gũkũ arĩa maragurarire magĩteng'erio gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya kaunti ya Machakos, kũrĩa andũ angĩ erĩ makĩria macokete gũkua. We got the information around 10:45. So we mobilized our ambulance system, who rushed to the scene of the accident with paramedics. Then they managed to evacuate 17 patients. Unfortunately, 6 arrived here dead, and we lost 2 at our casualty. Amwe ya aya marahonokire mutino ũyũ maugĩte ndereba wa matatũ ĩno ya Naikana nĩwe arageragia kũhĩtũka ngari ingĩ rĩrĩa mutino ũyũ ũrahanĩkire. Niligongana kichwa na kichwa, nikaona gari imevunjika, mabati imevunjika. Kutoka hapo watu walikuwa wamelalala hapo, wamekufa, wengine walikuwa unconscious, but mimi nilishuka kwa hiyo dirisha kutoka nje, sikuwa na nguvu, ilibidi nilala huko chini. Tukangoja cause kulikuwa na jam, ambulance haikuweza kufika mapema. Kuna Nissan, kuna gari ilikuwa inatoka Mombasa, Tahimid, silingongana head collision. Mimi mara ya mwisho nilisikia mlipuko. After kusikia mlipuko ndo nilishangaa nini inaendelea. Kutoka hapo chenye niliona ya mwisho ni ambulance ikitubeba ikituleta hapa Machakos. 5 have been treated and discharged. So we have 4 with us. 1 is in the ward, a female with fractures, and the other 3 are here with us doing baseline investigations before they get admission. Mitino ya barabara mũrurumo-inĩ wa Christmas na mwaka mwerũ ikoretwo ĩrĩ gĩtango barabara-inĩ, kuona nĩ ihinda rĩrĩa andũ aingĩ makoragwo na thabarĩ nyingĩ merekeire kũndũ gũtiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.